Rĩrĩa COVID-19 yaingĩrire bũrũri-inĩ, mawĩra ma andũ angĩ makĩhana ta maharagana ũũ atĩ ona kũrĩha nyũmba kũrĩ andũ amwe warĩ mũrigo wa maritũhĩire ciande-inĩ ciao. Ciĩko cia tha cia kũnyihĩria akombori ũrũrũ wa mũrimũ ũyũ cikĩambĩrĩria gũtamba nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ene nyũmba makĩnyihĩria akombori ao marĩhi ma nyũmba, na Elijah Ntokoyan arĩ ũmwe wa ene nyũmba aya wakuire akombori ake tha. Nilisikia tu mwito wangu kwa Mungu, nikaongea na bibi yangu, tukasema tuanze kutolea watu rent ya mwezi mbili. Rĩciria rĩrĩ rĩrĩa makinyanĩirie na mũtumia wake nĩ gĩko kĩahutirie ngwatanĩro citarĩ cia thirikari iria cimũcokeirie guoko na njĩra ya mwanya. Zawadi kutoka kwa Kepsa Women na mfadhili wetu anaitwa Manu Chandaria. Mũndũ ta Elijah na ena wathe arathiĩ akauga, inyuĩ mũraikara nyũmba ciakwa nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ wa corona, niĩ ũrĩa ingĩka ta mwene nyũmba ici nĩ kũmuohera mũtikarĩhe nyũmba mĩeri ĩrĩ, na thutha wa mĩeri ĩrĩ nĩ tũkũrora ũhoro ũcio. Na kũringana na twarĩtie nake, ndekire ũguo nĩ tondũ arĩ na mbeca nyingĩ, abana, ekire ũguo tondũ arĩ na ngoro nene mũno ma. Rĩu Akenya nĩ morĩtio kũnyitanĩrĩra na kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo mahinda-inĩ maya, kuona nĩ mahinda maritũhĩire andũ aingĩ. O mũndũ harĩa arĩ agerie gwakia kamũcumaa, na nĩguo ithuothe tũrĩ ta Kenya tũtuĩke andũ a kũgwatanĩra na gũkorwo andũ maranyitanĩrĩra. Nĩ ũndũ ũraritũhĩra andũ kũrigwo ũyũ na nĩwe ũrabatara mũno rĩ, na nĩwe ũraheana. Nĩ ĩratũthomithia atĩrĩrĩ, kĩu kĩnini wĩnakĩo, kana nĩ mathaa maku, kana nĩ irio ciaku, kana nĩ nguo ciaku, ũngĩhe mũndũ, maybe Ngai andĩka notice, but God in heaven onake no agatũma andũ nao moke makũ recognize. Elijah ũrĩa na rĩtwa rĩngĩ gũkũ oĩkaine ta Tajiri wa Mungu hamwe na mũtumia wake mehereirie akombori ao 11 ciringi 84,000 kwa ihinda rĩa mĩeri 2. Na hiyo ndio nataka kuwa kielelezo kuanza kuambia wananchi msitupe walemavu, walemavu wanaweza, kwa sababu ninajua Mungu amefungua tu barabara hii, kesho watafungua hivi. Rĩu mĩthiĩre yake nĩ ĩhũthĩtio kuona rĩu nĩ egwatĩire gakari gaka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.